Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Mũthenya wa ira Rigathi wa Gachagua akĩrugũria kĩama gĩake. Andũ arĩa ki thĩinĩ wa opposition tũtinamona kũrĩa, tũtinona Kalonzo, tũtinona Matiang'i, tũtinona Eugene Wamalwa. Amartha Karua by the way acio othe tũtinamona. Andũ makarigwo atĩrĩrĩ, ĩkarĩkĩ kũrathire na mbere that Matiang'i, Kalonzo Musyoka na acio angĩ matinathiĩ hĩndĩ Rigathi wa Gachagua ararugũragia kĩama gĩake. Oho nĩtuonire Matiang'i mena Gathoni wa Mũcoba, na Gathoni wa Mũcoba arauga atĩrĩrĩ, no consultation areka, na tũrona mahũrĩtwo gabica kĩega mũno karĩa gakoretwo gagĩtrend Gathoni wa Mũcoba na Matiang'i, na Gathoni wa Mũcoba ndanathiĩ kũu na Matiang'i marĩ hamwe na Matiang'i. Now, o nĩguo kũrĩ ladies and gentlemen, tũkwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩkire mũthenya wa ira. Namba ĩmwe mũthenya wa ira, Rigathi Gachagua was just unveiling his political party. Nĩ kuga gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa njũkĩte nakĩo, na kuma haha gũthiĩ na mbere nĩkĩo ngũkorwo nakĩo. So he was just unveiling his political party, DCP, then augĩte ũũ, launch nĩ ĩgũka, na ĩgũka either June kana July. Rĩu hingo agũka gũkĩ-launch wega nĩguo ũkona atongoria aya othe meho, na nĩgakorwo ĩ celebration nene. Hau nĩho ũkona a Matiang'i, a Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, acio othe. So yesterday mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, he was just unveiling his political party, o kũrugũria ngari yake. No launch area main ĩhaha mbere, na nĩguo ũkona atongoria aya othe mokĩte hamwe. Tondũ rĩu andũ a mũng'ethanĩro, andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari, me thĩinĩ wa region mũno marauga atĩrĩrĩ, ana Kalonzo nĩ mararigire gũthiĩ, andũ aya angĩ nĩ mararigire gũthiĩ, makambia kuga ti Gachagua nyiki. No, it was just unveiling his political party, then hingo ya kũ-launch rĩu angĩ nĩ magakorwo meho. Hena kaũndũ kangĩ karahappen mũthenya wa ira, nĩ andũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ. Ũngĩrora andũ ta Karũngũ wa Thang'ua, Methu, Gakuya, andũ arĩa mara support Rigathi wa Gachagua matinekĩra nguo cia kĩama kĩa DCP, nguo tũkobia twa DCP, matinekĩra scarf ya DCP, maraikarĩte oro ũguo na thuti ciao kana nguo ciao. Gũtirarĩ na rũri ruothe marekĩrire rwa DCP. Andũ nĩ marigĩtwo atĩrĩrĩ, kaĩ atongoria matarĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Rigathi wa Gachagua? No guys, andũ aya gĩtũmi kĩrĩa mararigire mekĩre nguo cia DCP ka kĩama gĩkĩ kĩa Rigathi wa Gachagua, gĩtũmi kĩrĩa mararigire mekĩre nguo ici cia kĩama gĩkĩ kĩa Rigathi wa Gachagua kana nguo ĩna rũri rwa kĩama gĩkĩ nĩ tondũ if nĩ marekĩrire kĩama kĩa UDA nĩ kĩngĩramuoire ikinya. Remember, as we speak, aya andũ already marĩ o thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, matiumĩte thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa UDA. To kuga nĩ kuma kĩama, nĩ kuga mũtongoria ũcio nĩ kuga ndarĩ ho, na by election ĩtio kũrĩa akoragwo kana itũra rĩake. So they avoided that, nĩ kũ avoid disciplinary action kuma gwĩ kĩama kĩa UDA, kana maikio nja wa kĩama kĩa UDA. Na gũikio nja nĩ kuga kũrĩa mathurirwo kuga ta kwĩ vacant by election ciĩkwo. So they were avoiding disciplinary action, nĩkĩo ũtanona ona nguo ciao citirarĩ na rũri rwa kĩama kĩa Rigathi wa Gachagua. Okay? Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrehete ũrugarĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region. Not only thĩinĩ wa Mount Kenya region, in fact must go nĩ mũmaku, because the way things are, he can't believe it. I've told you na mũika mũkĩmenyaga ũũ, na nĩ mũkuona inyuĩ, the moment kĩama gĩkĩ kĩranĩverirwo mũthenya wa ira, UDA nĩ ĩrathirire thĩinĩ wa Mount Kenya region. Toro ũguo Raila Odinga onake no mũmaku. Nĩkĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA mũndũ kwĩna political party leader nĩ Gachagua, political deputy leader nĩ Cleophas Malala, na kũrĩa mwena wa Western
kwina movement igi nene muno na kuria within Western ni maratiga gukumia uria Raila akumitie hau rikana kwina Natembea by the way kuria ne kitio muno ne tafuita ground muno kwina Salasia acio na matirenda kuigwa oro wa Raila kwina Cleophas Malala kwina mundu ugwitwo Eugene Wamalwa Murembe Nation ni thitiru yambitie kuherera Raila na Cleophas Malala twitwo haha no muone andu ingi kuma kuria makirugama na kiama giki kiari Gatho Gachagua andu akuma Western. So still Raila Amolo Odinga is worried tondu block yake yahota kuma kurie egira mwena wa Rigathi wa Gachagua. Remember as we speak, Musalia Mudavadi doesn't have that big influence in the Western region. Mudu igiona tena influence ni mudu ta mudu wetu uyu wa Ford Kenya tondu already ena kiama. Ni kiama giake kina andu. No akona ka influence. No akona influence nene kuria Bungoma. Bungoma betheni aweta wetagwa Bungoma tothie mwena uyu niguo mathiaga. No kwa mudu ugwitwo Musalia ucio influence yake the muno. So Raila is much worried because now Murembe Nation ni okite mwena uyu ungi. Now Raila is losing and he is losing terribly. And for your information, by the way, mwaka 2027 nega kinya hado Raila agia kukonda karugama no ge mundu ungetosha no age kuga Ruto tosha. As we speak, mudu related na must go either juu chini kweherania. In fact, on kuria kwao thini wa Rift Valley toikia mwaka 2027 ni makoro aigia makiyeherania na must go. Niki do not be re-elected. Niki matiri na believe na witikio wa mundu wao. The same thing happened to Uhuru mwaka wa 2022. It might happen to must go mwaka wa 2027 thini wa Rift Valley region. You just wait and see. Todo matire na mwihoko nake. He's being rejected everywhere. And that's how things are, ladies and gentlemen. So, nanyede mojire moni manyu, thini wa conversation. Mojire uria murona, mojire inyu murona wikarite atia, murona maundu maya wikarite atia. Rikana, politics cia thihiuhite na maundu maya ma gisiasa ni mathie mahiuhite muno na uria maundu maya ma gisiasa marathie mahiuhite. Guys, mimi na nyinyi ndikode hamwe na inyue haho goka ngamwira maundu maria mothe marendea, goka ngamwira undu wothe uri urendea, and I will keep updating you everything in politics kekirathi na mbere. So channel ya Kiko Podcast ni channel wagire gukoro usubscribe ite tondu kugura kurehera maundu ma politics maria marathie na mbere. Ngamurete ni maoni manyu mariko mwana politics ikarite atia, mwana woku ikarite atia, oro wa siasa politics oria kwena transfer kiama kama Kenya rutu na kiama gitu DCP UDA nireherire. Now what's the take on this? Todo guys, things are changing anyway. It is what it is. Huko ni kwa Kikuyu Podcast. God bless you.